lori pale kineta nini mwihoko hari onjoria kwamukira mirigo yao iria koretwe hingiritwo gicukiro-ini kia mirigo kia Embakasi ni wonekanite thutha wa ruhonge rwa ungania wa igoti kuruta notithi rukiuria ene container 26 mekinyie mwena ucio niguo kwamukira mirigo yao na makorwo na maratathi maria magiriire. Notithi ino yugite ati niguo kunina githagathago kiria gikoretwo ho ruhonge rwa KRA ni ruroria ene container ici 26 mekinyie mwena wa Embakasi niguo kwamukira mirigo yao no nginyagia ene monanie maratathi maria magiriire niguo makurikane. Notithi ino ni thiete na mbere na kuga no na thengia wa itua riri ria kurekereria mirigo ino andu aria matarumirire watho na mitaratara iria yagiriire ya kuingiria mirigo guku bururi-ini no nginyagia matacukirio makinya marumu ma kiwatho. Kuringana na amwe a onjoria aria twaraniirie nao ni monete mogaruruku mugaru na hau kabere makiuga ni mamukirite mirigo yao. Biashara ni rathie kiumagira ni rathie kipikagi kuringana na mirigo riu andu othe makao matire na thina uria turari naguo mbere iyo. The business before was slow despite the fact that yetu haikuwa inakwama sana kwa sababu ni lazima hata customer akikuja anachanganya hiyo mizigo, kwa hivyo kuna ile ilikuwa inakwama na that's where the issue was. So the business was down but we cannot complain, now it is getting better. No kuri gicunje kingi kia onjoria ithithi ciao itari iratheuka kumana na gukorwo matamukirite mirigo yao undu uria marauga ni umacoketie na thutha handu hanene. Kuri andu marauga ni monete but in reality tutiramenya ka kwi container imwe njuru ni kura ciori report ka uria gwathire na mbere. Totari andu ni mara expect within the 3 weeks iria ciaheanitwo ni thirikari they should have reached the goods by now. No riu nginya tha tutire turona indo andu ni maninite nginya indo nduka-ini matire na cia kwendia. Tungituika ni tukufuatwo ni mambo ya KRA tuti uria tungihota gwika tondu ithabu ritu nginya ria nyumba rimwe ni riremagana nikio urona nyumba nyingi irahingwo na no tukiurie ka kuri undu hihi ona ngikihota gwika ringi kana atongoria cio mangituteithiriria mirigo eco ikinye. No kuringana na riboti ya ICD kiumia kihituku andu aria marehaga mirigo handu-ini ha onjoria nini nio consolidators nio mabatie gukuithio murigo wa kuhingiririo kwa mirigo eno kuona aingi ao mandikaga riboti cia maheni ciegie container ciao igeria-ini ria gwithema kuriha igoti. Ona thengia wa gukorwo mirigo eno ni thiete na mbere na kurekererio kiriro kia muhuri biashara no kiria riu aingi magithie na mbere na kuririra thirikari itigirire thino yu no anirwo na ihenya ta uria kwahoteka handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.